tondo nani endario kahe ke kagi maraje to kamau ne joe oria guothe ngereire ngemicie ano ni menyerero iroria toe tito tweko maitsukirera gakumenyage orarera muthuri wa mundu no karera baba watona andå nä megwatagia atä tũire tu twĩ ngoro ũthũ makariganĩrwo cia tũhĩ itikoragwo ciakĩtwo na ihiga ndiroria tũĩ twitũ twĩkũ maitũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba watona Mathungu mutho-inĩ mega nĩongwetagĩra mũno mũthabarĩ mũndigani wakwa ũrĩa mũceke agũikirie njatĩci-inĩ kindaci-inĩ na kori wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kori wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa kendi eo ya romereire nyoka karisinde biashara ciakwa noka kumiti mwai wa Mandera ikona rĩngĩ tũmaitho tũrendana na kori wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kori wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa Chikane nĩ onyomeire mũno mbere arata kwatĩndwe kiro wega gĩkũnyihirio kĩhe namba ya thimũ na kũhũrĩrwo kĩhe ndĩti ya kerĩ na kũri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kũri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ nyina wa ciana ciakwa Indiranguraga nĩ mũrata waku Karinga thengio kaiga ndũmũĩ ũkanjĩra atĩ no itherũ mũrĩ makakere itherũ na mbĩa yakua ndũgĩũke ndũgĩũke one marũa bicĩria mwana hũro cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Ndithemba mwathiĩte nake Rũkenya iremĩte na mbaru cia thenge na nakũria wendaga kũngũtha kinyũragia ta ĩngũrũkĩte mwendwa ndũgĩũke one marũa na bicĩria mwana hũro cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku
numire Mombatha nderirwo nĩ kanyoni nĩ mono kiuga kanyĩrĩ kainagio nĩ mwene ningĩ gũtirĩ njamba ya mwero ũmwe ndũgĩũke one marũa ambicĩria mwana hũro cia wendo ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba ũkĩmĩkĩra mbete akue wako ithe wakinyĩraga njũke nĩguo njĩke aimbu unuma mbere yocio ũngĩ ũkĩnyonagia matharau ũkĩnoraga manyira ta ikũmi nĩ tarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩ ngwĩthiĩra ningĩ niĩ ndĩmwĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndaithia niĩ ndĩmwĩtũkĩri mapenzi Ngai ndaithia nĩ wanumire mũno mũno ũkĩnĩ ũcoke ndũnyenda kiugaga maica-inĩ maku gũtirĩ handũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ handũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩ weremirwo ningĩ niĩ ndĩmwĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndaithia niĩ ndĩmwĩtũkĩri Ngai ndaithia mapenzi ndikwĩkĩra mũhĩndo na nyone Ngai tathũire na ndite rithori rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ reka niĩ ndĩthiĩre makwa mũtigwo nacio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩmwĩtũkĩri nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndaithia niĩ ndĩmwĩtũkĩri Ngai ndaithia mapenzi ndũkonete wandĩiga bara hihi niĩ ta kũrĩa thĩna tondũ twenanĩire Kenya na tũtiganĩrwo Kenya ningĩ gũkũ ti rũraya atĩ ngwenda njarie gĩthũngũ ngũthia ngaro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ nokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndaithia niĩ ndĩmwĩtũkĩri mũgũnda-inĩ kamahũa wĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa iratheka nĩra ciaririkana mwendwa wakwa kamũgũnda-inĩ kamahũa wĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa iratheka nĩra ciaririkana mwendwa wakwa Nidoka mũrata nĩ ndaima thĩ cia kũraya maithori marĩa wana rĩra mũrata nĩ macoke kĩongo mũrata cokia ngoro ndundu gĩkombe gĩaku nĩ ndanyuĩra no menye nĩguo mwendwa wakwa itawanjikirie tiara maitho kuga tia mwendwa ngũkwĩra atĩa
twina wendio naga wakuga uria ndoe ni wariga neire ekisi mwendo atahe kisi uraga ngũcaragia nĩ wendo kaĩ wathire kũ itwarĩ mũyũri ũgĩthiĩ ũgĩtahĩria Njoroge ũgĩtahĩria Ng'ang'a na Mwangi ũrĩa wa Kĩgio gĩtigo gĩtindia rĩu tũirio thũcathũcaga watuĩkire ta nyoni ya njamba ĩrĩa ĩtarĩ gĩtara ingĩta kĩayo ndari ũgathĩtie ũhurũke ũi ngari yaku switi ĩtakoragwo rũngia tondoro na mũtoka wĩkĩragwo ũkahorera ndarikoga cionia maithe maigana hihi nĩ magakũra moĩ kwĩ wendo wa thakame hihi nĩ wĩmenyagĩrĩra mũtino wa kagunyũ kana hihi kũndipendaga no rĩruta rĩigana watuĩkire ta nyoni ya njamba ĩrĩa ĩtarĩ gĩtara ingĩta kĩayo ndari ũgathĩtie ũhurũke ũi kaĩ ngari yaku switi ĩtakoragwo rũngia tondoro na mũtoka wĩkĩragwo ũkahorera murata rotiguanagĩrwo ayo ĩgũtũmũiye hũthagia mwene kũrathia atĩa tondũ wanyingĩra ũguo niĩ ikoro nini na watuĩka ciagago ngoro-inĩ Sabina rĩu no akinya tũikaranie na waga gũka ũmenye ũrĩ na cira mũritũ ingĩra maitũ igũrũ rĩa wega waku ũngĩmũneo ngĩũndũ no nĩ mwĩhoko wake mũrũmu akũrathia tiana no kisi ũrĩ waheni ahoraga hakiri na mwĩrĩ wakwa inyoga tũma nyone ndĩithirĩro rĩa thĩni nginda gwĩciria ngahana kũhũrwo cũkũ ya thitima Sabina rĩu no wakinya tũikaranie na waga gũka ũmenye ũrĩ na cira mũritũ ingĩra maitũ igũrũ rĩa wega waku ũngĩmũneo ngĩmũno nĩ mwĩhoko wake mũrũmu Teruo murata rũtiguanagĩrwo onaki rĩu nĩ rũbara njagua cira njagua cira nĩ kwenda toro kũrĩa Trump cugura kamwana ambe athomere vocals nyangenagia rĩmwe Saturday na menye harĩa mũndũ aingagĩrĩra njagua cia ucifos iyo talent wachana nayo we kĩu kĩheo tũnyitĩrĩire ukahana tũngĩtũraga ngoro handũ athiaga ũguo kaigua njogu ĩyo na akorwo kũina nĩ igaga mũkũrinũ na bangi andũ inaga rĩu rwandebethio yes tũkĩrĩ na thiĩ na mbere kũnyitanĩra na mũndũ gũtwo Kamau wa keyboard na solo wake etagwo Max Solo uthire kwaria microphone ciarehe kĩrĩa rĩu ndikana nĩ marakũigua rĩu ndikana nĩ marakwamũkĩra wega yes kabisa wamemsikia he mũndũ ũngĩenda kũgeithia mageithie ai bado marauga atĩ microphone matirakũigua kĩreke mũndũ gũtwo Kamau wa keyboard ageithanagia tamio kama kamũira ageithanĩtie rĩ tũmenye harĩa problem ĩrĩ kana ndamũnege kahoru nani aca keoni nda yake na keoni keoni Kamau kwenda kũgeithia
Niĩ ũmũthĩ ngwambia bengi ngĩendwa kanitha kũrĩa thomaga. Kanitha? Kũrĩa thomaga. Kanitha wa Indi. Hĩndĩ ta andũ etagwo kĩa njaũ. Indi magĩithio nĩ matongoretio nĩ Kiko Mati. Akĩmagĩte ciana ciarĩte twĩtagwo mũco. Akĩrĩ mũtumia rĩho kĩgiragia kũu cia gospel. Tagwo njoke ndithanie mũciĩ gĩcagi kũrĩa aciari akwa me harĩa Keno, andũ etagwo Mĩtĩ-inĩ. Njoke ngeithie arata akwa othe na mafansi akwa othe na bamĩrĩ yakwa ĩ harĩa Kĩganjo, na ngeithie anene akwa ũrĩa gwitũ kũrĩa tũrutaga wĩra etagwo Maina na Peris. Njoke njitĩre andũ mũgĩthiĩ wikendi, mũthenya wa Friday tũgakorwo na mũgeni wĩtagwo Shiko Baby. On Saturday tugakorwo tukihosti Sami wa Gĩthomo. On Sunday tugakorwo tukihosti ladies atatũ, Abisha Saris, Erika Mso na mũndũ ũgwĩtwo Jane Supu. Yes, na andũ matikanatĩre mũgithi harĩa Makongo harĩa Kisii kĩrabu gĩtagwo Garissa Road Village. Sami wa Gĩthomo nĩ nyuĩ mũramũthũkia. Sami wa Gĩthomo marareka ndamwĩra handũ TikTok we mena Reina Kish. Imagine Uzia ndiararia icio. Wewe ndarute kĩrembai. Ndathi nĩaria ena talent ĩngĩ. Nawe field ĩno kĩrĩ mawĩra maingĩ mũno na mothe nĩ marakĩrĩha. Aya. Rĩu Mark tarĩria andũ tũigue kana wĩ sawa. Ndika ndaigwĩka ngũgĩte marĩtwa nĩ Mark Solo na hũraga ngita. Weekend tũkoragwo na kama keyboard ara Garissa Road View. No weekdays day free ũngĩenda kũnjetha ũhũrĩre thimũ 0110 62 54 13. Njokera rĩngĩ 0110 62 54 13. Oho ngeithanie mũciĩ kũrĩa Mũrang'a na Jesse tũhũraga rwĩmbo nayo harĩa Gĩthero 45 kũrĩa Empavon. Na kandenge nyitĩrĩire mũno ĩtagwo Chairman John. Thaa ici kũrĩa Mwea. Asante. Asante sana. Aya tukimana kama wa keyboard na mũndũ gwĩtwo nĩ Mark Solo na nĩ makiheana namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkĩenda kũmetĩra wĩra na nĩ makiuga kũrĩa magĩkoragwo na ndikuona ta he ũndũ ũngĩ tũtigĩtie kana hena ũndũ ũngĩ tabaire kihumo inuke kihumo nĩ kĩũreka ngina thaa ici thaa cigana kwani watu wengine wanaga kwao hauna kazi ya kufanya nyumbani cheza sita mchezo sita kula mita chagora na wea munyaka gatagati kai muginya ithathatũ metũme kũrĩ 24224 coke thake na mbeca gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 1000 na weterere message ya ũgũra kana we niwe mũhotani. Mchezo sita kula mita ũgĩthake na wĩigĩrĩrĩki na nĩ mũhetũke nĩ BCLB na ndũgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Maũndũ maikaire ũguo maũndũ mahana ũguo ndara kĩhumo inuke ti ũthindakĩria uga gũkũ nĩguo Kamau tuendelee na muziki tukiendelea tukifunga tukikafunga Mwandĩka mwana kanini itũ nĩ anjĩraga ũramũria ũkoranga na ihenya ũkandirithio kũrũ maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa na ndikamũte ngũro narĩ ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ Takiriro kofe unegenagia nyina Nuyo patakiriro kofe Ikari wewe yumbire Mami maito ito ndikamwĩta rĩtwa Ina ndikamũte ngũro narĩ Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ Yogithio wega nĩ maitũ witũ akĩnjũgagia mũno
Yonga wega na makai meri Inano keo jigano Nambie maito wito nikamweta ritwa Inandika mote ngoro nari Imwetaga keo ni wanyoneire Ingai wakwa wakeri Itondo moina mugoyo Moina gicukio na moina gicandi Mundu ni nene menyerere ndakae gutuguga agwire njomi Ona ngomeire metha Sikuri ondito Anaitu ni maitho nyunite Ninyu ona mundu akinyua Ekire ngeji kanua ya guthima Niamutiga turia koroku Niye ngumwira na manjo iti njoru Tomerutirie tene Na ndire ndona Oru wayo na ndietereire Ninyu tukumenyua Tumirokere Na no tuatonga Nituyo tonga ni wa Ngai Enayo ranyua soda Iniguo tonge Ngai tendete ndungitonga Yekuma muthi Wando nidarega Kwaria nongi Riria turi nawe Ona koro Iwandira cianyu Nidarega Na ndikwenda ciuria Ujiraga uyu ni kazini yaku Na niwe ucio watwarwo rumande Tondu uira warutwo igoti-ini Maratheca na ngaga ni undu waku Igithi tondu uhoyaga rutha agutware thenema cia wendo Ngari yaurirwo kaiga ni kirumi ni ndarega ona thenema icio Ipati mwana thie nake ndi murwaru na rikoro negutwarwo kamiti Nindarega Choko na thutha Ona nugu ciarega ni ituire Ninio atuire Kirimo kia wendo Andu ayanyu makinyite umiru Itondo uria Twacemania nake Ni wa tata Noyo ni wa mama Yeni ndarega Wano mungorwa Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ.